Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata ya Ngai. Wĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wĩihũrĩtwo nĩ thayũ no kaihũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai witũ, na ngehoka mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũrĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria kuma thaa 2 mwakinya thaa 4 na tũmaĩ mũtinyuĩte. Rĩu ningĩ mwetĩkĩra gũkorwo tũkĩingĩra live ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 4. Nĩmo haha ngũkinyĩte gatene njetereire mahoya macio magĩthire, to ti wega kũrenga mahoya wĩingĩre mahoya-inĩ. Ona kana nĩ gũgĩcokera kana nĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ makorwo mathikĩrĩirie mũno, na rĩu kũmarenga nĩ kũmatinĩria ũndũ ũrĩa moima thĩinĩ waguo. Ũguo nĩkĩo tũtarengaga, ona twacererwo kamenya twetereire ũndũ ũcio ũthire. Reke tũhoe nĩgetha tũranie ũguo ũngĩ nĩ atĩa, twĩrane na nĩgetha tũtwarane ũrĩa Ngai witũ arenda. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, na wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ mwagĩrĩru mũno we Ngai wa igũrũ, wĩ mwagĩrĩru mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mwagĩrĩru mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũkagarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, na nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte na ũkamenyerera, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete thayũ wa ngoro ona wa meciria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete gĩkeno gĩaku, tondũ ingĩetha gĩkeno kũrĩ andũ ndingĩkĩona, no ingĩetha gĩkeno kũrĩ we nĩ ndĩkĩonaga. Ingĩetha gĩkeno ũtungata-inĩ nĩ ndĩkĩonaga, ingĩetha thayũ ũtungata-inĩ nĩ ndĩwonaga, no ingĩetha ona kũrĩ bamĩrĩ ndiwonaga, ingĩetha ona kũrĩ arata ndiwonaga, ona ingĩetha kũrĩ andũ a itũũra ndiwonaga. Ngakenio nĩ ũtungata waku, nĩ tondũ nĩ ũheagĩra thayũ guo, na ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndetĩkia ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku. Tũkĩingĩra na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, Ngai twetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Twĩ harĩ we Mwathani twetereire gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru, tondũ ndarĩ atũhĩngĩca ũrutani-inĩ, ndarĩ aga gũtũthomithia ũrĩa kũrĩ, ndarĩ aga gũtũtaara. Nĩ tũgũkindĩria ũrutani-inĩ wa Roho mũtheru, na nĩ tũgũkindĩria ũtaarani-inĩ wa Roho mũtheru, nĩ tũgũkindĩria gũthomithio kiugo nĩ Roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Ngai ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
o muthenya wa kiumia kana thabatu. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ akristiano othe. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthakĩre nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tondũ nĩ kũrĩ ũka kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie,
nĩ wohoranĩte nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya rũma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu, mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku, mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maingĩrĩte woro-inĩ. Lydia Kamau, karibu sana. Mary Njoroge, Nancy Wajiko, Lois Mwihaki, Wanjiru wa Njahi, Sisi Joseph, Evangelist Waithira, Ngai amũrathime Milka Magiri, Lecho Sege, Ngai amũrathime mũno, na mwĩke wega nĩ ciambata kũu igũrũ, Kesia Karanja, Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ no mwega, na Kesia Karanja no tũkwaria rĩngĩ, ũguo ndarĩkia ũhũrĩre. Nĩ ndĩramenya ira tũraragia ndĩ mũhutu na ndĩ na toro, nigetha tukiarie tubange wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana inyuothe Sara Wanja, mwĩ karibu sana, na mũrĩ andũ a magegania, na mũrĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ momagĩrĩria, andũ a Ngai nĩ makiragĩrĩria, na andũ a Ngai nĩ makenaga. Ũguo nĩ wega gũikara mũrĩ akenu, na nĩ wega gũikara mũmenyereire maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndatinda kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njatha-inĩ, na ndaima kuo kũrĩ o gũtuku, na Ngai no mwega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mokire, na arĩa hotithirio nĩ Ngai kũmatungatĩra. Ngai amũrathime mũno,
nacio hoire kuhonoka Ngai amurathime na muturie kiugo kia Ngai onacio tugite kiriko nao Ngai amuturie wega-ini wa Ngai wega-ini wake no tugi-ini wake na ni wega ni tondu wandu aria othe megukite aria tugatungana nao rucio Agithurai 44 mwi karibu sana na ndimwira riki gutibukagwo appointment ukienda guka kunyona njatha-ini kana wi wa Githurai 44 kana wi wa Naikuru kana wi waku uroka kwa Archbishop waku na nduri rutha kuhoya mundu nduri rutha gwitigira mundu na nduri rutha kuga ati ubuku appointment. Bwana asifiwe sana. Na gutiri mundu ungikuria na gutiri mundu ungikuria kiuria boka kuri nie ni woka na ni wakinya. Ona ndo makanitha maria mangi matibukaga appointments aria matari Theophilus na no moka kunyona no moka kujerera tatukatilia aria tuma nao Ngai amurathime. Ona turari na muthenya ungi na Sami nene na Hecedongo na andu aria angi Ngai atumite muthenya ucio ti appointment mabukite riu eno kire wa Theophilus uramakio ni kigithiti mucio uroka ndutige kumaka. Ngai witu ni mwihokeku muno na thayo wa Ngai niguo woma na niguo wagiriire. Umuthi ni ndatungata muno kuria njatha-ini na ni nyuma na andu aingi biu biu. Ona rucio ni jo no ngakorwo ndi busy hanini ngaroka tene koguo ongoniro ka rucio uke tene tondu angi moka ngiinuka na nio mahurithia kaheho kau raigua ngiathimura na ni wega ni tondu othe ni Ngai nothe ni amuoyo-ini. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni nyitite message nyingi muno na kuri andu ngwirite ni kuhurira thimu na ndinahota kuhura uguo igwiganira no tukwaraniria tondu andu ni maingihire makiria moria ngwiciragia no Ngai witu no mutugi. Uhoro wa ngoro irema cia ngoro andu ni meyaritie muno na andu makoiga muno uria ngoro ciao itarie na angi magi confess moiga manathinekanio ni pastors angi manathinekanio ni acirika oku njatha-ini makigia na ngoro nditu angi magithinekanio 44 angi magithinekanio kuria mathinekaniirio na totini ndaguthinekanirie ri wi karibu sana. Muruti wa wira no toria wandikite gwaku na kaingi ni manogaga tene na angi nao no makienda gukinya makinya maiguru na angi no makienda gukiruma ngima nene gugikira kanua na ndungikiuria mundu uguo ndukaigue wina thina na ndukaigue thinekanitio na tondu ni confessire na wetikira kuga uguo na Ngai akurathime. Ni aingi muno mahurite thimu na andu mambite guthii magatutiga njatha-ini Agithurai 44 na no mathikagiriria no matingiraga woro-ini na nduri muhingiririe guka kunjira nduri muhingiririe guka kwaria nanie nduri muohe ni mundu na woka njatha-ini kuma Monday nginya Friday ni ngoragwo ndi kuu kuma githaa gia thaa 4 ndunginjaga kuu. Ngai witu amurathime. Ndireciretie uhoro wa irema cia ngoro ni cinjegie ndireciragia niwe ndireciragia niwe Joyce Ndutani wina kirema kia ngoro ndireciragia niwe Lydia Kamau ndarora ndirona guguo ni biu biu uyu no Wanjiru wa Njai urero ena ngoro eno ina kirema. Bwana asifiwe sana. Ndironaga ona ta kigongona kingikorwo na andu mena irema icio cia ngoro
ndironete lecho wasaga witũ ndironete no nĩngĩkeneire Ngai tondũ mũndũ ũraria nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ngĩnjũririe we wathire waimire yuthi-inĩ nĩkĩ? Nĩ gũthinĩkanio ngoro. We waimire kwa-inĩ nĩkĩ? Nĩ gũthinĩkanio ngoro. We watigire gũtungata nĩkĩ? Nĩ kwĩrwo nderirwo ũndũ ũkĩndakaria. Na tondũ Ngai nĩ ahonirie ngoro icio na nĩ tũhoire na inyuĩ, Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Na wĩ muoyo ndũkanage kuohera mũndũ na ndũkanakue mũndũ. Wĩ muoyo. Na ũhoro ũcio wa ngoro nĩ nyonire ũmũthĩ ĩrarĩ ndũmĩrĩri yakwa. Ona rekei itendete andũ a Ngai tondũ nĩ nyonire nĩ ũrutani ũrarĩ wa igũrũ mũno kũringana na andũ arĩa mokire njatha-inĩ ũmũthĩ. Nyonire niĩ ngũka nĩgetha ngoro ĩno Ngai amĩone through-rĩ, kwĩra nĩkĩ kĩndakarĩtie, ngwĩre ũrĩa nderirwo, ngwĩre ũrĩa ndathinĩkanirio, ngwĩre kũrĩa ndahingĩrĩirio, ndigakuone. Ngwĩre ndacukirwo njuku ndĩ hau ngĩigua ruo atĩ nĩ wakĩona ũrĩa twĩhumbĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ciana ciaku rĩrĩa irakaya. Mwana angĩkwĩra nĩ egũcenjia thukuru, tigaga kuoya mũcari coko mũhũra. Na Beatrice Wangũi nĩiga yake arahonire ũtukũ na arakomire ta kana. Bwana asifiwe sana. Amba ũthikĩrĩrie mwana ũcio ũigue arenda atĩa. Tatigaga gũkua meciria ma mwana ta ma mwana. Ta mũkuage o ta mũndũ onake ũbatiĩ kwaria na ta mũndũ ũbatiĩ kuuga ũndũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ona nĩ ũtũmire nyone arĩ ũndũ wĩna wariĩ mũno. Ngugaga ngũrĩkia tene thiĩ hawa Cira ngarĩe kanyama, andũ a Ngai ndinagĩkarĩa ka birthday, na nĩguo andũ me haha magũrĩte kanyama. Haiya ndĩkaigĩte pending nĩ rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ kana mũthenya ũrĩa Ngai ekwamũra. Kũrĩ nginya ũgũrire tũmatunda twa kũrĩanĩria na kanyama. Andũ akwa Ngai aromũrathima. Wĩra ũrĩa ndutire nĩguo ũkorirwo wĩ wa magegania mũno. Ndironete ta ngoro cianyu ci ndwaru. Ndironete ta ngoro cia ciana ciakwa itihangĩtio. Ona ndĩreciragia hihi nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ Ngai ararĩria. Ndironete ta ngoro ici itũraga ititikanĩtie. Roho wa Ngai nowe mũgima wĩra-inĩ wa Ngai. Ithuĩ aya angĩ nĩ tũrĩ mawathe. Nĩ ndĩ mawathe onani. No thĩna ũkagĩra mũndũ kwenda gwĩtua special. Ndũkanetue special wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanetue special kiugo-inĩ gĩkĩ. Tondũ rĩrĩa ũkona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩ maandĩko. Na nĩ nguga rĩngĩ no mũthĩ ti Ngai ũnjarĩirie nĩ niĩ ndĩraria no ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Theriai ngoro cianyu.
thiĩ na mbere na gũcionũra ironda icio no ikuhona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia mũkumĩte Kayole na Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkirĩrĩria. Okire akĩũria mũtungatĩri ũmwe wakwa kana no anyone hĩndĩ ya Mandri Players. Akĩũria rĩu we nawe wagĩra kĩ? Nĩ ũrenda kũmuonera kĩ rĩu? Rĩu ũhana ũguo hana no ũthiĩ kuona Bishop? Agĩtũra na ruo. Agĩtũra na kĩeha. Athikĩrĩria metha-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Akona tofauti na ũrĩa erirwo akarigwo ikagũthiaga atĩa Kenya. Ndirĩ mũndũ ũkoragwo ndũmĩte athurĩre arĩa nguona. Ndirĩ mũndũ ũkoragwo ndũmĩte athurĩre mũndũ ũrĩa nguona na ũrĩa itekuona. Na makanitha mothe nĩ ndangathaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Erirwo kĩũndũ atũraga anyitĩte. Na nĩ ihinda rĩa mwaka na kĩndũ. Arĩrire aihũgia gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wanatarũrangwo ngoro, niĩ ti niĩ ngũtarũrangĩte ngoro. Aujuae uchungu wa mali ni mwenye jasho. Hawa wengine ni walaji wa kusulula sulula. Ũrĩa witĩte thigino yothe nĩwe ũmenyaga ruo rwa thogora. Ndirecirĩtie, ndiramenyete, ndiratarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na no ngugo rĩngĩ theria ngoro cianyu. Harĩ ũrona hena thĩna aria nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ rũgendo rwa matu-inĩ ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ. Ti rwa wa tata wa Siriri. Kana rwa Wangore kũruria ciana tũkanyue maĩ na kũu thĩrĩrĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arohonia ngoro cianyu. Tondũ ndikwenda gũtinda ũhoro-inĩ wa ngoro. Na ngoro citũ reke ithere. Kiugo kĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩtũrandĩkĩirwo hau nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai. Isaia 61 verse 3. Mũtumia ũcio ekũnjĩraga araiguire tonũrwo ngothi ĩno. Ekũnjĩraga araiguire tonũrwo ngothi ĩno. Ngoro nditũ nĩ ndamĩiga thĩ. Ndathiĩ kũmwetha rĩa mũico. Ndamwaga njĩtĩkie ndonagwo. Na ndamuona njĩtĩkie Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ekũnjũragia kana ndĩramuona. Na nĩ ũranyona wega Bishop. Unaniona ndakuona. Atĩ na wareka nyingĩra wabici yaku. Ndikoragwo ĩhinge. Ngai. Ndikoragwo ĩhinge wabici yakwa. Na ndionanagwo na appointment ũguo andũ mendaga gũthondeka. Asa. Asa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ngoro cianyu ihone na ituĩke clear nĩgetha Jehova Jire
one through neke ũrĩa arenda gwĩka na ngoro ĩyo yaku. Eheria ngoro nditũ. Eheria ngoro ĩyo nditũ. Nĩ ũrimũ. Na rekei ndĩmwĩre. Niĩ ndimwĩraga ndĩ mwega. Gũtirĩ kĩndũ kĩurutani. Aiya. Na nĩ mũĩ ũguo. No gwakinya nĩ wabici yakwa. Ndikũhatĩrĩria ngoro ici. Gwakinya nĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndikũhatĩrĩria andũ aya. Mwathani arogocwo. Ndaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ndungatĩre Ngai ũrĩa ũĩ bata wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona rĩu wakorwo ngoro yaku no nditũ mĩhũthie. Tondũ rĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ ũrimũ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na ngoro nĩ nditũ ndũrenda kuona Mary Njoroge. Ndũrenda kuona Margaret Olfasen hau. Bwana asifiwe sana. Ndũrenda kuona Scholastica hau. Ndũrenda kuona mũndũ. Ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Eheria ngoro nditũ. Harĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda. He pastors njaririe nao mũno. Ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ mapasta tofauti. Na ndamera. Ũmũthĩ mahoya marĩa marateithia ti makwanĩrĩra mũno. Nĩ makwĩhitha mũno. Na ũigue no nyite. Don't understand ũmũthĩ. No wandĩke handũ na wĩkĩre into bracket na date na thaa. Tũrabatara gũthiĩ ngurunga-inĩ. No ndũgatinde ũkiuga nĩ wathiĩ ngurunga. Nĩ tũrabatara gũthiĩ keheri-inĩ. Rũrĩrĩ rwitũ rwa bũrũri wa Kenya. No tiga gũtinda ũgĩtangatha nĩ wathiĩ keheri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara kwĩhitha. No ti wĩhithĩte ũkuue biringi. Teniĩ ndĩ haha mwethia-inĩ nĩ kwĩhitha ndehithĩte. Ũkauga biringi. Haiya. Mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo. Ũgĩ ũrĩa Ngai witũ ahete wa kiugo gĩake na ũtungata. Ti wa kwĩgoma wĩra. Ti wa kwĩgoma wĩra. Nĩ wa kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No ũiyũkie na wage kũiyũkia. Na gĩkoragwo arĩ kĩrumi kwaga kũiyũkia ũmenyo wa andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Ngai atuire mũhĩrĩga wa Juda gĩkeno. Tondũ thamaki wahithĩtwo kuo no matiamenyaga. Bwana asifiwe sana. Na akiuga Juda nĩ mũtĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda. No thikĩrĩrie wega na ũnjigue. Ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga atĩ atumia 10 magakorwo makĩrugĩra riko rĩmwe mĩgate. Mekĩrehwo kũrĩ inyuĩ igathimwo na ratiri mũrĩe na mũtihũne. Tondũ wa ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo.
Ngai arotheria meciria maku na ngoro yaku. Ngai arokuhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na Ngai ũyũ arokũnyita guoko agũtongorie. Ti ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, no ndinera andũ makire. He hĩndĩ ya themithũ na he hĩndĩ ya gathano. He hĩndĩ ya magetha na he hĩndĩ ya mahanda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Nyabura Mwangi nake akiuga, I can testify on that, Bishop. God bless you. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro iria ciothe ciĩtĩkĩrire kũnũra ironda na ciahonio na ciathera. Ngai witũ nĩ mwega. Ndĩroigĩte tũkwaria ũhoro wa ciĩga ithatũ nĩgetha tũthenge haha, na ndĩrakwĩra tũrataũra kiugo gĩkĩ ũrĩa Roho wa Ngai aratũteithia ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha twambe tũhũthie meciria maitũ tũgĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩa kũguũrĩrio ĩrenda. Ngwendaga kuoya meciria maku na ũnjĩtĩkĩrie. Kĩga gĩa gatatũ gĩa kerĩ, kana nĩ ndĩrenda kũmũtunya kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Kĩga gĩa kerĩ, ira tũrarĩrĩirie ũhoro wa ngoro na nĩguo ũneneheire andũ mũno. Nĩguo ũture nĩ andũ nĩ marĩtie, reke njuge andũ nĩ marĩtie. He thimũ twaririe na andũ yahora. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai. Gũkũ nakuo nĩkũ? Ngwenda kũrora message icio imwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime mũno andũ a Njirũ, andũ a kanitha wa Njirũ. Elizabeth from Njirũ, God bless you. Ngai amũrathime andũ a kanitha witũ wa Njirũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Moi. Inyuothe nĩ ndamũgeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtĩĩa maguta ma Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Pastor Moi nĩ andeithagia kũrĩ inyuĩ. Ngai aromũrathima na mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Ngwendaga ũnjĩtĩkĩrie na ngoro theru na meciria matheru, ũigĩrĩre meciria macio maku haha metha-inĩ. Now I'm a psychiatric wa kĩroho. Hallelujah. Gũtirĩ ndigiri tũtangĩona ithuĩ. Na uge amen na nĩ ngona wanjĩtĩkĩria meciria maku. Na uge hallelujah. Ngwendaga nduĩke psychiatric wa kĩroho. Hallelujah. Tondũ ngwendaga kũingĩra kĩga-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ waiganĩra ũhoro wa ngoro twambe tũkinyie hau. Ndona andũ ũrĩ mekuga ĩĩ niĩ nĩ ndaiganĩra na nĩ nyumĩte kĩoho-inĩ kĩu. No gũthiĩ na mbere nĩgetha ũnjĩtĩkĩrie meciria maku. Andũ arĩa mathoma meciria tondũ nani nĩguo ndĩihũragia nĩo metagwo psychiatric. Atĩna ira ndĩrarĩ surgeon. Ĩni Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ kwanja ndĩna kĩrĩa profession ciothe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta njĩra kana mũndũ ũcio thomaga meciria nĩwe wĩtagwo psychiatric. Tondũ
nĩ nyendaga gũkĩmenya nĩ ndamenya ndĩna andũ a Ngai andũ nderire mũndũ ũngĩ wona ũgĩthomithia andũ kanitha menyerera mũno tondũ wĩna andũ athomu gũkĩra kũu wĩna andũ agĩ gũkĩra kũu arabu na wĩna andũ atongu gũkĩra kũu na no ũrametĩra. Yes, Salome Nyambũiga, I'm delivered bishop. Ngai toro so ndeke twaranĩrie nigetha tumenye nĩ atĩa. At a surprised fresh water lake. Amen. Rĩu nĩngwenda kũmenya nĩ rĩrĩkũ kana ũrĩa cirika itũ Ngai arokĩgocwo. Nĩwe no psychiatric Njoki Jude ũguo woiga. Haya takĩnjĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũraigua tũraturwo nĩkũ. Niĩ ndĩrona ta twĩna thĩna wa meciria. Bũrũri wothe ndĩrona ta wĩna thĩna wa meciria. Kanitha wa Ngai ndĩrona ta wĩna thĩna wa meciria. No roho wa Ngai andeithia nĩ ngũthara kanitha wakwa ũrĩa thomaga na ũrĩa thomithagia thĩna wa meciria. Bwana asifiwe sana. Meciria ndiũĩ mũno ũhoro-inĩ wa kĩ-medical wise, but ndĩrenda kwaria harĩa njũĩ ũhoro-inĩ wa kĩroho na ũrĩa roho mũtheru wa Ngai andeithĩtie na ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Toya meciria maku twambĩrĩrie rĩu kũmathĩnja kahora kahora, kũmathoma kahora kahora. Ndakũrire ũhoro-inĩ ũyũ kuma kũgũrĩrio 21 ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo gũthagathagwo nĩkuo kũratũhe maũndũ maya, ũhoro wa ngoro, ũhoro wa meciria. Twarĩkia ũhoro wa meciria tũingĩre kĩega-inĩ kĩu kĩngĩ, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, nĩgetha ũgemio na rĩndamwĩrire atĩrĩrĩ, nakĩo kiugo no mũthĩ nĩgĩcoka ngerirwo hanini nĩ andũ arĩa tũkiuma nao njatha-inĩ. Nĩgetha ũgemio tũrenda kũgemio na maathani 10 ma Ngai, na tũgĩtua maathani 10 ma Ngai mahũa marĩa mekũgemia mũthuri ũyũ, marĩa mekũgemia mũtumia ũyũ, marĩa mekũgemia mwanake ũyũ na mũirĩtu, nĩgetha twĩtĩkĩrio kũingĩra kĩhikanio. Mũgemetio na maathani 10 ma Ngai ũguo ũgemetio na rĩathani rĩa ndũkanaiye ndũngĩiya. Ihua rĩa ndũkanaiye mwena ũyũ, wathiĩ kũiya rĩgakwĩra wee gwitũ tũtiyaga. Ihua rĩa ndũkanatharanie mwena ũyũ rĩgakwĩra wee gwitũ tũtitharanagia. Ihua rĩa ndũkanoragana mwena ũyũ ũgemetio rĩgakwĩra wee gwitũ tũtiũraganaga, gwitũ tũticumĩkagĩra, gwitũ tũtiganagĩrĩra igenyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũingĩra handũ kũiganĩra kĩgenyo na meciria maya maku twaigĩrĩra haha metha-inĩ, na nĩ tũkũingĩra maandĩko-inĩ ma Ngai kana ona ndakĩmũhe scripture mũgĩthiĩ mũgĩthome. Meciria maku matariĩ atĩa igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake? Thũ ya meciria maku nĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ndendaga wĩcirie wega. Thũ ya meciria makwa nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tajira nĩ hamũrĩ mwathiĩ mũgaikara thĩ mũgathũkania meciria, ũkaigua mũndũ akĩhaiya ona ndirĩcirĩtie ũguo, ona ndũngĩciria. Tandĩka kiugo kĩu, ona ndirĩcirĩtie ũguo, ona ndũngĩciria, ona reke wakĩnjĩra nĩ watũma ndĩcirie. Na rĩngĩ mũndũ nĩ gũgũcorera agũcoreire,
akamenya nĩ ngũthũkia ng'ania meciria nigetha ndĩmatigithũkanie na bishop, nigetha ndĩmũtigithũkanie na kĩgongona gĩa Theophilus Church na ndĩmũtigithũkanie na TV ya Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Nĩ meciria maku manyitagwo mĩgwate, nĩ meciria maku mahakagwo gĩko, na tareke ngwĩre meciria magĩgathera nĩ maikaraga, tondũ meciria ma mũndũ meciragia ta mũndũ na meciragĩrio nĩ mũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩga kĩngĩtũma wage kũhumbwo ihũa rĩa maathani 10 ma Ngai, kĩngĩtũma wage kwamũkĩra mahũa marĩ mo maathani 10 ma Ngai, wage kuona igũrũ rĩerũ, wage gwatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia tondũ wa meciria. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ hawana ikara ũgathugunda gwĩka ũndũ mwega na meciria maku, ũgatĩrio nĩ mũndũ agakũraga ngoro na agagwĩkĩra meciria make mathũku. Tondũ wanona andũ magĩtiga kĩgongona nĩ gũthũkania meciria. Nĩ gũthũkania meciria. Tondũ wanona andũ magĩtiganĩria wĩra wa Ngai nĩ gũthũkania meciria. Tondũ wanona andũ makiuma wega-inĩ wa Ngai nĩ gũthũkania meciria. Gwĩkaga ũndũ ũcio na meciria mega na ngoro theru, gwĩkaga ũndũ ũcio na meciria matheru, ndigwĩciragia nĩ ũkũnjĩciria ũguo. Na gũtirĩ andũ me meciria mabuthu ta andũ arĩa magũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ andũ me meciria mabuthu igũrũ rĩaku ta andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. Gũtirĩ andũ me meciria mathũku ta andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Gũtirĩ andũ me meciria mathũku ta andũ arĩa matakwendagĩra maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na meciria nĩ maciaraga gĩkuũ. Meciria mathũku nĩ maciaraga gĩkuũ. Mũndũ gwĩtwo Kaini aruta igongona rĩake, ariũ na arĩ ithe witũ, arutire igongona rĩake kũringana na ũrĩa we yendeire, na gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte arute wega kana ũũru, no akĩruta indo itakenirie Ngai. Meciria make mathũku makĩona angĩeheria mũrũ wa nyina, marenge make mabuthu no mamũkagĩrwo nĩ Ngai. Wona meciria make mathũku akĩona mboco ciake irutĩte nguha no ciamũkagĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wonaga meciria ma mũndũ nĩmo monaga gũtunywo kanitha, kũingatwo kanitha, gũthũkia kanitha. Na thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ kũrĩ andũ me tamaa yonene ta ũrĩa wonaga ciaca-inĩ kũhana. Ũkaigua amwe nginya metagwo power angry. Nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio wa kwenda ũnene. Ta niĩ nĩndoraga andũ akwa ũguo ngamenya ũyũ me tamaa yonene, ũyũ noragia ingĩng'aũkĩte, no ũgakira. To Jesu tiwe wĩmbũthũrũrire Judasi. Nĩ gĩathĩ, ta thikĩrĩria haha no nyite. Kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ kwa andũ mendaine. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwa andũ marĩ hamwe.
na niho muthiro wonekagira githe tutiragithoma nawe ibuku ria Jeremia rucine githe ndiraiguire jamba hau ikuheyo wira ni muthamaki Nebuzaradani wa Faruthi akarianirwo nake na akanyuanirwo nake acoka akoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya arĩa makuninaga nĩ arĩa ũrĩanagĩra nao, nĩ arĩa ũngĩnyuanĩra nao, na nĩo makoragwo magĩgwĩciria meciria mathũku, na nĩo mathũkagia andũ, na nĩo makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩo makanagia andũ nginya ũhoro wa ũhiki wa gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na meciria mathũku, na ndũgakorwo ũrĩ ũmwe, na wakorwo ũrĩ ũmwe wanakorwo na meciria mathũku. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wega tiga gũthikĩrĩria one side. Ingĩũka ngũhe thĩna wakwa ũrĩa tũragiana na producer ũyũ wakwa Gateru haha, ngũkũhe mwena wakwa. Gateru ndakũhete ũhoro wake, akwĩre atĩrĩ mũthĩ ũcio tondũ na muona tũkĩmwĩkania ũguo tũkĩmũgũithia studio rĩ nĩ inegene rĩake, anegena hata mũtumia mũkũrũ atete Kenya kĩambaki. Bwana asifiwe sana. Ũrathikĩrĩria one side, ũgathũkio meciria nĩ mwena ũmwe, nawe ũkoya ikinya rĩa gũthũkia na kwananga wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtuĩria kĩrĩra kĩrĩa kĩho. Mũndũ gwĩtwo Kaini, meciria mathũku maingĩra thĩinĩ wake, moko make maitire thakame, nake akĩamũkĩra kĩrumi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩamũkĩra kĩrumi kĩa Ngai, amũkĩrire kĩrumi kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndugu Abel ũira wa meka bũrũri-inĩ tondũ wa meciria mathũku ma ndagĩka nyinyi, atĩ mũndũ ũyũ magongona make nĩ mamũkagĩrwo nĩ Ngai, mũndũ ũyũ maruta make nĩ mateithagia Ngai, mũndũ ũyũ maruta make nĩ magocithagia Ngai. Mũndũ athiaga kũguĩma athia agoka agacinĩra Ngai igongona rĩkamũkĩrwo. Niĩ nĩmaga marenge, niĩ nĩmaga mbembe, ndacirutaga mbembe iria ciĩna ndutu, meciria moru moka nĩ maciaraga gĩkuũ. Meciria ma atumia arĩa moragaga athuri nĩ meciria moru mamatakaga. Meciria ma athuri arĩa moragaga atumia kana ciana nĩ meciria moru mamatakaga. Niĩ he mũtumia wanyandĩkĩire message na ngĩmenya ũhoro ũcio ti ũhoro wa kwaria, akĩnjĩra ndĩranyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kwenda kũraga mũthuri wakwa na ciana. Ngĩmwĩra oka na ihenya kanitha-inĩ, ũira wa ma ndathire ũtukũ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ membure. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũraigua atĩa, akĩnjĩra na tũtũ tũhiũ tũrĩa norete meciria maranjĩra njũragane, na Saitani nĩ ngũkwĩra njĩra ĩmwe ahũthagĩra. Saitani ahana thirikari, thirikari no ihũthĩre guoko kwene gũkũraga na ĩkũnine. Anene no mahũthĩre guoko kwene gũkũraga na makũnine tondũ mena ũhoti. Saitani no ahũthĩre meciria maku kũgera ngero. Saitani no ahũthĩre meciria maku gũthũkia kanitha wa Ngai. Nĩ ũndũ ũbangagwo kusimu, gũkamenyeka tũkuoya mũndũ ng'ania niwe meciria make maikaraga ta mararĩte, tũmũikĩrie meciria ma gũthũkia gĩthiro wa Nding'ũri, na ama spread kũrĩ andũ tondũ andũ aya nĩ mamũĩ na nĩ mamũiyũkĩtie, nĩ mũthuri wa gĩtĩo, nĩ mũtumia wa gĩtĩo, andũ othe nĩ mekũmũthikĩrĩria. Na ũyũ wekĩrio meciria mathũku nĩwe ũkoragwo akuhĩrĩirie bishop mũno. Meciria maku maka-atakwo na makoragwo marutĩirwo igongona iritũ mũno kwa ngoma.
guoko gwaku no kũhũthĩke kũgera ngero, no we ndũrĩ mũgeri ngero. Ũririkane Ngai nĩ gũtũhũthĩra tũhũthagĩra na roho wake mũtheru. Saitani nĩ kũiya ndĩhũthĩre, Saitani nĩ gũtũiya atũiyaga, agatũikĩria roho wake mũũru ngeciria kũgera rũici mwĩhaki ngero, meciria magathũkio, ũkanyitithio roho wa gĩkuũ meciria-inĩ, ũkanyitithio roho wa kũnũha meciria-inĩ. Na nĩkĩo na mwanaigua na mũrĩ aira, niĩ nĩhoyagĩra meciria maitũ, Ngai theria meciria maitũ, twamatheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na he mũtumia ũmwe wanjũririe ũguo, itanjĩra atĩrĩrĩ, na njũririe innocently, tondũ rĩngĩ na nĩ Mũnyĩrĩ, tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũhoyagĩra meciria rĩ, kakanitha ũrĩa agũrũkia aingĩ atĩa. No ndathekire, reke ngwĩre tondũ nĩ nyendete gwĩkenera. Tondũ rĩrĩ, manthre prayer ĩngĩ ndokĩte rĩ, ndaiguire watherithia meciria na thakame ya Gatũrũme ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, kadothe marĩa agũrũki gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ njũĩ nĩ matakagwo nĩ ndaimono. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua nĩ wahoithia meciria rĩ, ndahingũririe maitho na ngĩona ndikuga ameni. Tondũ rĩrĩ, nĩ itagĩthũkaga meciria, ngĩrigwo mũhunjia rĩ, karahoera agũrũkia theri gũkũ, na ngĩona nĩma ena right. Ena right. Na mĩtambo-inĩ ndũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa Saitani atakaga meciria ma andũ a Ngai, magakuithio mũrigo wa gwĩciria maũndũ moru, magakuithio mũrigo wa gwĩciria maũndũ matarĩ kĩene, magakuithio mũrigo wa kũgera ngero na nduma wa kũgera ngero we. Nginya na njũri ũguo Sunday nĩ ngĩtambire kũrora andũ akwa, na nĩ matiagũrũkia andũ aya. Bwana asifiwe sana. Na ĩkĩ ndĩmwĩre nĩ njũragio ciũria nditũ nĩ andũ, na ngera Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre meciria maku kwatakwo nĩ mũndũ, kana meciria maku kũhandwo, meciria ma mũndũ ũngĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũragani, ũiyũrĩtwo nĩ ũnuhu wa mũciĩ waku, ũiyũrĩtwo nĩ ũnuhu wa kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka akũhe meciria ma kũiga biacara na arenda gũkwenderia dead stock. Akwĩra ndakwĩra nama ithuĩ tuoyaga kuoya, tũgĩraga material na gũkũ Gwanju China, na ndĩrenda kwambĩrĩria kabiacara akenda kũraga meciria maku akamaataka, agakwĩra na kwamba gũkũnengera ici haha, nyambe nyone ũrĩa ũngĩendia, na nĩ iria iremete kwendio gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndanahoera andũ aingĩ mũno a nduka cia material kũrĩa Ngara na kũrĩa Nairobi stores, kũu taũni thĩinĩ, na ndanarutĩrwo wĩra nĩ andũ ũrĩa manahĩngĩcwo nĩ andũ. Igongona rĩaku ũngĩruta rĩtĩkĩrĩke, Saitani atakaga meciria maku na ahũthagĩra mũndũ, ahũthagĩra mũndũ. Rekei tũtherie meciria maitũ na thakame theru ya Gatũrũme, matikae kwatakwo nĩ Saitani. Na Saitani athondekaga nginya evidence ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ reke ngwĩre, ona ũngĩnyita na mahĩtia na ũrute evidence, sida kwako. Itakĩrĩ mwana, mimi sio mtoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria maku magathũkio, magekĩrwo, magatũtĩrĩria indo njũru, magatũtĩrĩria indo njũru. He mũndũ maimamu akua rĩ, he mũthuri watũire amenetwo mũno nĩ my father, tondũ
muthuri ucio ni okire guthukia meciria ma baba witũ. Cũcũ witũ akĩra baba atĩrĩrĩ, Nding'ũri, ndũgathitange gĩkuũ kĩa Waithĩra atĩ nĩgetha ũrĩhwo nĩ insurance ye. Akĩmwĩra nĩ ndaigua maitũ, mamwĩtaga maitũ, nĩ ndaigua maitũ na nĩ ndatheka. Baba hĩndĩ ĩyo akĩnyihia mũno. Baba gĩũka agĩthũkio meciria, akĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa haha kambĩ, haha gathanjĩ ĩno. Ithuĩ ndiakũrire ndĩrathiĩ ngaririkana maũndũ major marĩa twanahĩtũkĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Akĩmwĩra reke ngwĩre Nding'ũri, amwĩtaga Kagwana, etagwo Kagwana nĩ gũthera. Arĩ mũthuri ũmwe warĩ atheru mũno. Nĩwe wa mbere kuonania gĩkumutha ndwara ici cia moko na ithatha. Ndiũĩ kana nĩ kwĩrora eroraga nacio kana nĩ kũrora aroraga kana nĩ theru. Na mami witũ ndarĩ mũtheru we. Manyitanĩte andũ erĩ wa thiki na wa ithiũrũra. No Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩkĩra meciria ndagĩkwĩra ũũ. Okorwo nĩ wendaga kũgũra mbathi, okorwo nĩ wendaga kũgũra Nissan, rita cira ũyũ wa mũtumia ũyũ waku, tondũ mai mamu akuĩte na road accident, tũtware igoti-inĩ, tũthitange ngari ĩno, tũthitange kambuni ĩno, ũrĩhwo, na ndirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩaku. Mũthee agĩkĩrũkana, no rĩa kĩrĩtwo nĩ nyina amwĩrĩte rekereria Ngai. Ciana icio ũrenda kũrũĩrĩra rĩ, nĩ ikerũgamĩrĩra, tigana nacio. Tondũ cũcũ arĩ mũhoi Ngai mũno. Baba ndaiguire athire ũtukũ, akĩambĩrĩria kũmuramurwo nĩ gathuri kau. Njanji aroiga atĩrĩrĩ, Rũĩ aroiga atĩrĩrĩ, ĩcoka kũmenya na ng'ombe iria ciĩ mũciĩ nĩ endirie. Akorete mũthuri ũcio gwake na banga, akĩmwĩra niĩ he kĩndũ ũnete, he andũ twandĩkanĩire. Na no matugutanire we kũu rũkũngũ no ruonekanire, tondũ baba witũ ndarĩ mwega ũguo atĩ athuri arĩa maganagwo. Aca, Nding'ũri ndarĩ wa gũikarĩra ũguo andũ meciragia. Ũcio mũthuri he igego atagĩire atarĩ rĩoimire. Ekiwire magĩka atĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ woyaga thĩna waku akaũset ũrĩ ũtonga wake, agagũthũkia meciria mathũkio na mahagaiga, ndũngĩhota gwĩciria ũndũ ũngĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũnengerana meciria maku kwĩ ndũrĩrĩ. Tiga gwĩtĩkĩra. Tiga gwĩtĩkĩra kũnengerana meciria maku kwĩ ndũrĩrĩ. Wacha kukubali. Igwĩcirĩrie. Tondũ ũndũ ũngĩ nĩ ta gũturwo maturagwo nĩ gwĩciria. Atĩ no wĩcirĩirio, we ndũrĩ matua maku ũngĩhota gũtua. Inyuĩ thekai biũ inyuĩ. Reke atarĩ ho mũthuri ũcio nĩ mũngĩamũmenya. Bwana asifiwe sana. Saitani acoraga ũrĩa gũthũkia meciria maku. Tondũ kaũndũ karĩa goka kaũndũ ta gatata ka maĩ, ũgekĩra kaũndũ ũkanjia gũcia na nĩkĩo. Tũrĩu atungatĩri gũtirĩ njĩra ĩngĩ mangĩhũrwo nayo. Tiga kwĩrwo mahoyaga ngoma. Tiga kwĩrwo nĩ aganu. Tiga kwĩrwo nĩ mambũrĩ-inĩ wocaga andũ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũrenda wĩigĩrĩrwo kĩgenyo kĩngĩ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ athondekaga njama yũrĩa kwataki meciria maku. Ũgekora ikundi-inĩ na waroroko na hia ta makanga nĩguo. Tarĩu na sati ĩyo bishop wĩkĩrĩte rĩ, kĩrĩ njora ũguo tũthakame, tuga kĩrĩ tũthakame. Tũtũrĩ wewerwo kuona nĩ tũthakame twa biũ. Na warora nani bishop tũronire nĩ ũrekĩra sati cia thakame we. Sati ũrekĩrĩte ĩrĩa ĩragĩcoretwo thakame ya biũ rendi. Ndarora ngona ai anga nĩguo.
na nĩma meciria mathũkagio ũguo. Bwana asifiwe sana. Tau kwĩ hĩndĩ mwathũkĩtio meciria atĩrĩrĩ, mahoya ma rũcinĩ rĩ, he caĩni ĩno ndathondekeirwo nĩ mbura ya gũgĩkĩa ya riũa, ĩyo akĩrĩ ya devil worship we, na warora kwana haya anga nĩguo nĩ marũri marĩa ũthũkagio na kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo atĩrĩrĩ, haya bishop akĩrĩ ngari aragũra, eni Ngai akĩndutire raba ya gũthiĩ kũhunjia na baithikiri, ũigua ndahothia kũhoya baithikiri, na mũthuri ũcio nĩahurũkire na Ngai amwĩke wega na mũririkane rũciaro rwake. Ndoimaga gũkũ ngagĩra baithikiri mũrĩmo ũyũ ũngĩ, ngĩthiĩ kũhunjia na ndathũkia rĩ baithikiri ĩyo rĩ, ngamũcokeria ngamĩtirania hau ngamĩoya Sunday, ngamwana ĩthũkire we thondeka, ndiamenyaga nĩ thogora. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ndahunjagia na baithikiri no ngawaragia, alafu hĩndĩ ĩyo mũhunjia wĩna baithikiri wetagĩrĩrwo nginya hau gate-inĩ nĩ atumia makũinĩre, mũhunjia ta ũyũ mwamuonete kũ? Hĩndĩ ĩyo ya baithikiri nĩ waragia, ũrenda njoke hĩndĩ ĩyo? Bwana asifiwe sana. Ngĩhandĩte matigane harĩa hurumbarũ itoimĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, o hĩndĩ ĩngĩthiĩ kweri hurumbarũ, no nĩ twathuagĩrĩra kagũrũ haha ũguo gathiĩ ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndianagĩkwĩra ndoimaga kũndũ kũraihu mũno, ona no ũrimũ, no tondũ nĩwenda ũgĩe igweta, alafu we ũthiaga kũhunjia na baithikiri, nona rĩu nĩwamenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩwamenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ baithikiri ĩno nĩ yao? We nĩ ya mũhunjia Gĩthirĩ. Wa ona andũ megũgĩgwĩtigĩra. Hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ gũtagĩkorwo na ngari, andũ makamaka. Rĩu ndagũra gakari kamwe twĩrĩ ũkanegena, na ndwarĩ ho hĩndĩ ya baithikiri, ũrokire ngari cia magũrũ mana, ũgathũkio meciria na ndũrĩ rũgano ũĩ. Tiga gwĩtĩkĩra meciria maku mahũthĩrwo nĩ ndaimono, wage gũcurio ihũa rĩa maathani 10 ma Ngai, ũgemerio mwathani ũyũ, ũgatonya ikenero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. We ũtakĩrĩ ho, kĩoya gathimu kanokia 1100, gathimu karĩa nĩ wakamenyaga, na nĩ tũrĩa twarĩ twa battle na karĩ goro, ngathiga gatiga betũrũ-inĩ, njĩkĩrĩra ngari ĩno maguta thiĩ ngahunjia haha Gatũndũ. Nĩ gaikara wiki tondũ ndinona mbeca, yekĩrwo 2000, ngathi ngetha mbeca thutha thikũ ta 5 kana 6. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ ũkoya gathimu kau, rĩu ũrahota kũrũgamia ngari ũgaikĩra full tank rĩ, nĩ thĩna kũrĩ andũ. Tiga gwĩtĩkĩra meciria maku kũhũthĩrwo nĩ ndaimono, magatũma wage Ngai. Na ndakwĩra thũ ya meciria maku nĩ mũndũ. Thũ ya meciria maku nĩ mũrataguo. Thũ ya meciria maku nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Tiga kũũragwo ngoro, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Theria meciria maku, reke meciria maku matuĩke magima. Tiga gwĩtĩkĩra mahakwo rũkũngũ, mahakwo gĩko, mahakwo mageca, wambĩrĩrie gwĩciria ũndũ ũkarĩagwo nĩ mũtwe, ũndũ ũtoima ũtinde ũgĩciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We wanyenda ndũgecirie atĩ nyendetwo nĩ andũ othe. Niĩ ndakwenda Wanjirũ wa Njahi witũ, ndũgecirie atĩ wendetwo nĩ andũ othe. Nĩ kũrĩ andũ moragia ũngĩng'aũka, nĩ kũrĩ andũ moragia ingĩng'aũka, na ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Na andũ a mĩthemba matikanagirio tungate Ngai. Gideoni onetigĩra andũ a itũũra, kĩgongona kĩa Ngai ya ithe no akĩmomorire,
tondu mandiko moigaga ni ageire na guoya agetha andu 10 we akomurangira 5 mwena uyu agetha bodyguard na mwena uyu na kiona hujia magetha bodyguard na inyu ni bodyguard ciakwa cia maruini. Bwana asifiwe sana. We niwe bodyguard yakwa ĩrĩa nene tondu we wĩtanaga igũrũ. Ati agĩtigira tondu kũreciria nĩ ũhoro mũhũthũ kũmomora handũ Ngai yambari ihoyagĩrwo we. Ta rĩu njuge atĩ nĩ ngumanga momore mĩthigiti ĩrĩa ĩ Mombatha. Tĩdaikũrũka na katari ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ciana ciaku icio ũrona nĩ gũthũkia ithũkagio meciria. Nĩ gũthũkia ithũkagio meciria. Tau no ũrutĩre mwanake waku ũira kana mũirĩtu waku ũira atĩ ndoĩ cica nĩ ndũ. We nĩwe ũtoĩ, nĩ waigua we nĩwe ũtoĩ cica nĩ ndũ. Ũrokora waku na kĩmũkebe kĩnene kĩruta ndogo na Sunday okete nĩ ahũre keyboard kanitha tondu thũkĩtio meciria. Bwana asifiwe sana. He mũtumia mũtwaririe nake akĩnjĩra ũrĩa Ngai amũrathimĩte na mũirĩtu mwega, ũrĩa Ngai amenyereire mwana wake. Ngĩmwĩra reke ngĩkwĩre, wenda kũmenya ndũrĩ mũirĩtu, thiĩ rungu rwa gĩtanda na ũrutanie gĩtanda gĩake atarĩ kuo ateharĩirie. Akorire mĩthogoto ya bangi akĩnjĩra, Bishop tiga ngũĩ na tiga njũĩ wĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ingĩiga nĩwe ũmwendeirie. Tondu we oi arerete kĩndũ kĩega. Ngĩma rĩu nĩ kũmũhoera tũmũkũre kĩoho-inĩ kĩu, tũmũkũre ruo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩgĩa na ihoya iritũ mũno na agĩtĩkĩra gũ-confess na Ngai akĩmũhonokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ moĩ gũthaka na meciria manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai arabatara meciria matheru na ti meciria ma kũninana, ti meciria ma kũhotomia. Nũ ũcio wanera na matiga wahĩtithirie njĩra, ndingĩrĩ haha ndĩ. Tiga wathũkirie meciria makwa, ndingĩagerire njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aithe witũ, rekei tũtherie meciria maitũ nĩgetha ũgemu witũ ũkamilike na uwe mkamilifu kabisa. Ukorwo mkamilike biũ. Bwana asifiwe sana. He mwanake ũmwe twaririe nake wa form 2 ũrĩte thukuru na ndorĩte nĩ ũndũ ũngĩ. Atĩrirwo nĩ mwanake atĩrĩrĩ, unaona huyu principal wa huku, huyu deputy principal, ni mnoma, nilisikia ni kama nakutaka. Mwanake no orire na magũrũ tondu nyina nĩ mũhonoku, ithe nĩ mũhonoku, nake nĩ mũhonoku. Akiura ndirakũhe ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩra nyina niĩ kwenda mũnjenjie thukuru ĩyo nĩ athũkio meciria na agĩkĩrwo maũndũ maingĩ itangĩkĩgwetera mĩtambo-inĩ na ndikĩgweta nginya thukuru ĩyo. Nĩ athũkirio meciria
akigia nyina. Mama we wa mwanake ri ageta mwanake akimulia, sasa bona unasumbua mamu hivyo? Niko najua kuna vitu zingine siwezi fanya nikosee Mungu wangu. Huyo principal ni mnoma, huyo deputy principal ni mnoma. Imagine ananitaka akimulia tele, ulijulia wapi? Siniambiwa na mabeste. Unajua mabeste wangu hawezi wakandanganya niko. We uhorori ukiambiriria guturi no ndamerite atiriri twiria ngimahe appointment yo muthi tonto alitie na usade twiria gitumi tondu mwanake heno nduramuhatiriria, hena meciria maramuhatiriria, eri to maundu moru muno. Riu maju tugukiuranagia ati riu tuguthikuria principal kana tugwika atia? Bwana asifiwe sana. Ni wira muritu. Mwanake ucio wamuthukirie meciria no guthoma arathoma, uyu nake akiura. Shunaona venye na kuangalianga. Unajua nilim time, unajua wakati tulikuwa parade nikamchungulia hivi nikaona macho yake kaka iko kwako. Si unajua venye wanaongeanga wazee au majenzi. Bwana asifiwe sana. Nikaona huyo anataka kumaliza, atakumada jo. Mwanake wenye agithuka meciria, athukio meciria ni mundu, athukio meciria no mwana wa rika riake kana hiyo kimukurereire hanini. Riu thina wikuriwe muciari, mwana arakwa ndikwenda thukuru iyo ukae ni ndina mbeca cia guitanga. Riu tajiragia atiriri andu Ngai tondu tukiaragira ni mundeithagia twagorirwo mugikate na mwana ucio tondu akimbũrĩte. Riu ni anjirire Sunday akijira thina hario ri tulikuja hapa seminar andi agiciragia atiriri ati alikuwa hidi ya seminar, alafu tukaambiwa hivi na hivi. Niona mwana ucio ni akiritwo meciria mega, ni hoka daimono ya ruga madito. Juni guthikuria principal, ni guthikuria mwanake ucio na tareke ngwire ucio mwarimu na ndariku ndirerire na njera aciari ucio mwarimu ona meciria make matire ku. Roho wa Ngai andeithirie ndamera ucio ni muciari. Watuika riu ni ndagitigirwo kibarua, ona inyuĩ ni ndatigira kibarua. Aikenge ndirutaga ndenyiki mwi hau na mwitoro, lazima muamke. Bwana asifiwe sana. Githiri menyore bishop menyore guteithia mwana no menyore guteithia ukwaria na mwalimu no menye thina niki. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ ni inyuĩ mukuruta ucio nigetha tugemio mugemerie uri urakenia Ngai. Tiga gwitikira guthukio meciria maku ni mundu, tiga gwitikira gwithukia meciria, tondu meciria mathuku mathugunda mathuku tugicoka ibuku-ini ria Mika. Mathugunda mathuku meciria mahotomu ithe tuigona kuri andu arumanu muno mera mundu ucio ciragio ta mwana tigana nake. Cio ndari meciria ni mukigu muno. Ngai witũ arotuteithia ariũ na ithe witũ. Ni kuri mundu wiciragia ta gwiciragia wega no gwiciragio meciria moru. Ni kuri mundu wiciragia meciria mega no kamuhanda meciria mega no wera kuhanda meciria moru. Bwana asifiwe sana. Tarikagia atumia ria mendete gwathana kwao kundu kwina athuri, tondu atumia ingi Agikuyu ni ahonoku
no tondu maremirwo ni gutuika ma prefect na guku mathukuru-ini ri na mahead girl ri rimenda gutuika mahead girl mucii na menda gutuika ma prefect mucii na nigitikire na mahead girl icio ugakoraga thuri komu mbale koima Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga kũgĩa na meciria mathũku tiga kũgĩa na meciria mahotomu tiga gũthũkio meciria reke meciria maku makorwo mareciria o uge wa Ngai o ũhoro wa Ngai o ũtugi wa Ngai meciria maku Bwana asifiwe sana na tareke kwire he handu nderwo good night nĩ mũndũ twĩ haha njatha-inĩ tũgĩgĩtigana nginya nderwo nĩ mũndũ ndoigaga amen oigaga same good night bishop bye bye amen amen tondũ nĩyo yamenyerire gũkorwo ikanũ-inĩ gakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twaheo maandĩko thĩinĩ wa Efeso 4 ũguo nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei mwĩcirĩrie wanyu ũkorwo wĩ wa maũndũ mothamaki wa Ngai no tiga gwĩtĩkĩra kũgarũrĩrwo ũrĩa ũĩ na ũrĩa wĩtĩkĩtie tiga gwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũthũkĩrio meciria maku tiga gwĩtĩkĩra meciria maku mahakwo gĩko nginya ũkinye hĩndĩ ya kũmomora kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo gĩaka tiga gwĩtĩkĩra meciria maku mahakwo ndoro ũtarĩ woragana ũgeciria kũragana ũtarĩ wĩruta muoyo ũgeciria kwĩruta muoyo kwani gũtarĩ mũndũ ũrĩ weita we ũkagĩa na meciria ma kwĩita tondũ wa meciria marĩa tũtĩtĩrĩirio nĩ mũndũ ndũgetĩkĩre meciria maku mũndũ ahaice ngathĩ namo hũthĩra meciria maku ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũhoro wa meciria macio maku mahũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ mũtikangue ũru mũtigecirie atĩ ndĩroiga mũtirĩ hakirie rĩu he mũtumia wanjũrĩtie kaĩ andũ aya othe moka kanitha gũkũ tarĩ agũrũki na nĩ kĩũria kiuga rĩ right atĩ Ngai ndatheria meciria maya na thakame theru ya gatũrũme ndatheria meciria ma atumia aya na kwanja hĩndĩ ĩyo ngahingũria maitho nake akĩhingũria ndatheria meciria ma atumia aya ndatheria meciria ma athuri aya onake akĩmenya kũhinga maitho kĩambia kũrora nginya arĩa mariganĩtie nake na tondũ nĩũka kũnyona kĩendu nĩ mbakire nginya ndatukanĩrwo ndarigwo atĩrĩrĩ kagũkũ kũrĩa agũrũki aingĩ atĩa tondũ mĩrimũ yothe nĩwe ĩgĩtheragio na thakame ya gatũrũme rĩ rĩu nĩ watheria meciria ma athuri rĩ kwanja ta ndorire mũthuri mau mũtungu gũthiginĩte ndarora ndona nĩma nĩtatete raini biũ andũ aya maũndũ marĩa monyonagia ti maritũ rĩu ũcio gĩkamũrutia kuma kĩhumo rĩ nĩ njĩra hũthũ tũtheragia meciria na thakame ya Jesu Kristo matikae kũatakwo nĩ Saitani magwathe wĩke maũndũ marĩa Ngai atarenda ĩna nĩ kweli ĩna nĩguo rĩu agĩkĩhe mathĩna marĩa mamũrehete nowe nĩanjĩrire wega ona agĩthiĩ nĩanjĩrire wega nĩagocaga Ngai mũno tondũ we ndathũkaga meciria ũndũ ũcio no wamũtangĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega Ngai witũ aromũririkana ũgĩtungata Ngai tungata Ngai na meciria matheru ũgĩteithia Ngai teithia Ngai na meciria matheru
na ndugateithie Ngai kana ũgocithie Ngai na meciria ma macindano tikana na ma mwĩgerekanio tikana niĩ ndĩcirie nĩ wĩgerekanagia nani asa igiki kiugo mugambo gũkĩwĩigua nigetha warĩrie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa meciria marokweruhira uroge na meciria matheru na meru, uroge na meciria mathaka wĩra-inĩ wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũngĩ, tiga kũgĩa na meciria mathũku. Tuone tukiaria na Robert Mathenge nĩ Royce Mwihaki tũracuka, tuone tukiaria na Sarah Wanja nĩ Mary Maina tũracuka, tuone ũngĩarĩria Margaret Oliversen nĩ Scholastica ndĩracuka kana nĩ Sarah Musai ndĩracuka. Ndũrĩ ndũngĩwĩciragia we ũkorwo na meciria mathũku, ũcio ti mũndũ wa Ngai, ĩyo nĩ ndamathia. Ndiĩkanĩrwo na andũ a gĩthemba kĩu. O ndamuona na ng'ania ngagĩa na meciria mathũku. Acio ti ũhoro wa kanitha mekwaragia. Ndakwĩra nĩ niĩ ndĩmeyoneire na maya makwa marĩraga. Ũgatua cira tondũ wĩna meciria mathũku. He kĩndũ warakire ũkũrũ-inĩ wa meciria maku, he kĩndũ wagire. Na tondũ twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai arothambia meciria maku. Ngai arothambia meciria maku na Ngai arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩ maingĩ marĩa marĩtie ũhoro wa meciria, na nĩ tũheirwo ma mbere. Nĩ kũririkanaga nĩ Efeso, no ndikũririkanaga nĩ fasi ĩrĩkũ, na nĩ njuga ngwĩra ndakwa ndiraririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũririkanaga nĩ Efeso, no ndikũririkanaga nĩ fasi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wa meciria mathũku kũrĩ aciari wanaingata ayuthi kanitha-inĩ, wanaingata anake kanitha-inĩ, wanaingata airĩtu kanitha-inĩ, wanaharagania mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa Ngai tondũ wa meciria mathũku. Nĩ kũrĩ andũ meciria mathũku ũngĩrũgama ũhunjie kũngĩra haha kwanja kanitha-inĩ wa Njathai-inĩ ũhunjie kũngĩra, ngũgĩa na meciria mathũku ndĩcirie nĩ kanitha ũrenda kũgaya, nĩ kanitha ũrenda gwatũra, ũkagũtha kĩheo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ meciria mathũku ũngĩina rwĩmbo ũkũithie rwĩmbo wega ũgĩe thauti gũkĩra mũtumia wa akibishop wanyu kana wa bishop wanyu kana wa apostle wanyu, ũkũrũgamio kwaya. Tondũ kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo, ona tungatĩri tũrĩ nao matendaga gũkĩrwo. One atĩ nĩ warũgama wega arabu wĩna kamũbuto kega ga gaki na ga-t-shirt ka white, hai na nĩrahunjia wega gwĩgĩthire. Ngũgĩa na meciria mathũku na nyanjie gwetha maũndũ ma gũkũigĩrĩra igongona rĩaku ndĩrĩthatie, ngũrage ũrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina. Iheo nyingĩ ciũragĩtwo nĩ tondũ wa meciria mathũku. Bwana asifiwe sana. Na wewe mũndũrũme watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, tiga gũkirio. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia gathaki. Bwana asifiwe sana. Ona wĩragwo kaũndũ no kai ndikwenda kwaria madukoige manĩnju kuma, no ndionaga Benedict Ndegwa akiuma namba njega, ndionaga, no ndikwaria, no ndirenda kuga tiga tondũ
ndionaga akiuma namba njega. Uria kuira rwimbo ma akurorete ndiona uyu hakamera uhoro Ngai na mundu ucio utungata-ini wake wa Ngai uria mutura muoyo. Mundu ucio ni Ngai arago ndari kuu we wona niwe mukigu, we niwe muritu, wina meciria mathuku ma guthukia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndimwiraga inyuĩ mukahoera muno tondu nĩnjũĩ mũtirĩ ũhinga naniĩ, ona niĩ ndirĩ ũhinga na inyuĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ ndũngĩhoerwo, rĩtwa rĩaku rĩtingĩgwetwo. Haiya, na nĩ kũrĩ andũ mangĩkũgweta kũndũ matikaneo maikrofoni mahoithie rĩngĩ tondũ nĩ magweta Gĩthiro wa Nding'ũri, kana nĩ magweta Beatrice wa Ngũi ĩno thĩ, kana nĩ magweta mũrũ wa Njeri harĩa ũgwĩtwo Monye. Ũgweta mũrũ wa Njeri harĩa, andũ kũneo maikrofoni hoithie rĩngĩ tondũ andũ makona meciria ma kũnina na ma kũũraga. Ngai aromuohora meciria-inĩ mathũku. Na mũgĩthiĩ kũhe andũ matũhũhũ ma meciria mathũku, Ngai aroha nĩmĩ cianyu ciarie maũndũ mega, nĩmĩ cianyu irute ũira. Ũgĩthiĩ kuuga ũkaruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Wa kũigua nĩ aigue, wa gũkanja nĩ akanje, wa kũheraiti nĩ aheraiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 verse 1 tũgũthoma nginya verse 4 nĩgetha rũciũ tũingĩre kĩega-inĩ kĩu kĩngĩ tũthiĩ na mbere, Ngai atwĩtĩkĩrie. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Nĩtwaiguanĩra, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa gũthagathaga ciĩga ici citũ, nĩgetha maathani 10 ma Ngai mone ha kũgemerio mĩĩrĩ-inĩ ĩno, tondũ mo megũtũma tũtonye ikenero. Ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ akwa, kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao Ngai wao. Haya, verse 4, nake nĩekũmagiria, haha nĩho ndĩrenda tũgakinya rũciũ, nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha. Nakĩo kĩrĩro kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nĩkĩo tũratheria meciria, nĩkĩo tũratheragia ngoro ira, nĩgetha maũndũ marĩa ma mbere rĩ, marĩa mararĩ ngoro-inĩ mathenge, maũndũ marĩa me meciria-inĩ makũrũ rĩ, mathenge ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha Ngai wetĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ, na ithuĩ tũtikagĩa na kameni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, tũtigakorwo na meciria mathũku, na nĩgetha rũciũ tũkĩingĩra kĩega-inĩ kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ o kĩega o kĩega kũrĩ ũrĩa gĩtuagĩrwo na kũrĩ cira ũrĩa kĩrehage. Ũguo tondũ nĩtwarĩtie ũhoro wa ngoro na nĩtwarĩtie ũhoro wa meciria rĩu, Ngai arotũteithia. Tondũ Ngai arenda tũgirie maithori tũtũre tũkenaga, no meciria maitũ nĩ mathũku. Ngai arenda atũgirie maithori tũtũre tũkenaga,
no ngoro citũ ciĩna imeni, ũguo na ndarona ha kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ngai arenda tũgirie maithori tũtũranie nake mĩaka ĩtarĩ mũthia, no ndarona ha kũhurũka, nĩ meciria mahagaigu, tondũ nĩtwaiyũririo no rutani wa njuko, wa rũthũro, wa rũmena na wa kwenda ũnene. Ũngĩkona mũndũ ũragũcambia mũno nĩ kwenda ũnene. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũnene ciaca makĩhũrana ũguo, ũyũ wekire, ũyũ wekire, na mendũgũ ĩ, nĩnyuĩ mũtigagwo hau mũgĩka atĩ. Bũrũri wa Kenya andũ mendũgũ mũno, mendanĩte mũno, marumanagia arĩa moaine na arĩa mendaine. Ti atĩ nĩ ũthũ ũkoragwo ho, nĩ wĩra makoragwo marĩ. Rĩu roho ũcio nĩ ũcokete makanitha-inĩ. Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na a special anointing service, na andũ othe arĩa Ngai ageta na arĩa etĩte magakinya tene, tondũ nĩ igongona tũkambĩrĩria tene na rĩna gĩtũmi rĩarĩo. Na he mũndũ njũririe kĩũria, anjũria atĩrĩrĩ, Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, nĩ ngoka Sunday. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoka Sunday, nĩngĩandĩka na nĩngĩenda ona niĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa anointing service ĩyo. Ndĩrakũria na ta mũndũ wa Ngai kana wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ ũhakanaga maguta, waheanaga, ũheanaga, kana ekwenda kuga nĩ ũheanaga maguta na nĩ igongona. Maguta macio nĩ matũkinyagĩra na kĩrathimo rĩrĩa ũratũhe ũtekwendia. Excuse me, homa nĩ kũnjikarĩra na agagĩkuti maandĩko. Igongona rĩtarĩ irĩhĩre thogora. Ndamwĩra atige kũmaka. Thogora ũcio nĩ inyuĩ mũrĩhĩte, tondũ niĩ ndirĩ gĩthaka kĩngĩ, ndutaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua tiga o harĩ we na harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Indo iria ciothe irutagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ingĩmanĩnjwo wega, kanitha nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na maguta ma gĩkeno. Ndorĩtie ũru na igongona rĩrĩa ingĩruta na maguta macio nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Kwaya gũkorwo nĩkĩo rĩngĩ tũtakoragwo tũkĩndwera thĩinĩ wa maguta-inĩ maya ma gĩkeno, tondũ tũtimarĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra nĩ niĩ nyendaga kũheana, na ndingĩkũhe kĩndũ gĩgũthiĩ gũkwĩhia, ndingĩkũhe kĩndũ gĩgũthiĩ gũgũthũkia, no ngoro yaku ĩngĩathwo nĩ Ngai, ona ndũgatinde ũkiuga nĩ wathirwo.
Ndugatinde ukiuga ni njatirwo ndihire igongona riri thogora. Tondu ni ndingikwira woe maguta hau tondu ni waruta ngiri. Ngai ni aheaga mbeca cia guthondeka maguta macio ona megoro muno. Na ndi ndakinyirwo ni hindi ya guthondeka maguta inyuĩ mukaga mbeca. Hindi ĩyo mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 inyuothe. Bwana asifiwe sana. Na twakiaria maundu make maingĩ ndigwĩtita kĩmũtarĩria. Ndona nĩ ũgima wa kĩroho andũ marathiĩ makũrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgima wa kĩroho. Na kĩũria mũndũ wĩna kĩo no orie. Ndirĩ mũndũ itangĩcokeria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũiganĩre. Na o ũguo Ngai anjaragĩria no ũguo Ngai angĩkwarĩria. Ngai angĩkwarĩria ndikaranagia na ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na Ngai akwarĩria ndũgatinde ũkĩnjĩra Ngai nĩ akwarĩirie ũrĩa ũgwĩka. Tondu maandĩko moigaga ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka gũtikamenyithie kwa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ndikana wanyita. Na ndona nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake. Aja nĩ ngũria na njũrĩrie mũndũ ũngĩmwĩtĩkia. Ndamwĩra ũngĩathwo atheka. No ndũkareke ona niĩ menye tondũ ũguo naniĩ tiguo njathĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. No ngĩthiĩ ũkore kũndũ ũrenderio maguta ma Theophilus ti maitũ na ti makwa. No ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩothe gĩa Theophilus as long as kĩrungu rwakwa gĩtibatiĩ kũhũthĩra maguta mangĩ tiga marĩa thondekete. Wona pastor wanyu akihudhira maguta mangĩ tutirĩ ngwatanĩro. Tatuko pamoja. Ndũgatinde ũkĩũria nĩ ũrĩ gũkunyanĩra nĩ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko. Mwathani arogocwo. Ũguo maguta nĩ maya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Onawe ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo maguta ma kũgũrwo na hau nduka-inĩ. Kihumo gĩaku gĩgĩthondekaga maguta na ndũrarĩhio. No ngĩigua nĩ gũtana handũ ũragio. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ me raithi, matirĩ raithi maguta. Nĩ makoragwo mena goro. Matinyihagira milioni 1 na mbeca. No Ngai ndarĩaga kũ provide. Ũguo ti biacara na ingĩtua kũmendia tarĩ marĩa ndĩna mo ingĩtua kũmendia. Ndĩmendio na gacuba kau ka 250 kana ka 500. Kwaje ingĩendia kau ka 500. Korwo nĩ biacara macokie kangiuma 10,000. Gaka ga 250 kangiuma 5,000. Ingĩambĩrĩria nginya gũthiĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Na niĩ rĩ wega wa Ngai ũnjeherere tondũ ũguo tiguo igũrũ rĩnjathĩte. Ndũkabario mbeca kĩgongona-inĩ. Ona itingĩnyita moko. Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo faini nĩ gũtĩra kanitha. Kanitha ti gĩtatĩ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhũrwo faini nĩ gũtĩra kanitha. Ũcio no ũgũrũki ta ũrĩa wa kawaida. Gũtirĩ. Kĩu ti kĩgongona kĩrĩa handĩte. Bwana asifiwe sana.
gũtirĩ Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia. Ũguo ndũngĩũrio na ndingĩgwatha wĩke ũndũ, na ngwĩciria mwarĩ wa ithe witũ nĩ wakĩiganĩra. Igũrũ we no rĩkwarĩrie ũrĩa rĩngĩkwarĩria ĩka, no ndũkoige nĩ Bishop ugire, tondũ ũguo naniĩ tiguo njareirio nĩ Ngai. Ona ũngĩruta igongona rĩa maguta tiga kũnjĩra nĩ waruta. Ungekorwo nduri na hida na ajenda, wacha kuniambia enda uweke kwa madhabahu na sanduku iko hapo, na ithanduku riu rigitwo hau ri thiini wa thamaki 12. Bwana asifiwe sana. Ligagwo hau ni undu wa andu gutwara indo ciao nyumba-ini ya Ngai ona weekdays ona ki ni maandiko thiini wa thamaki 12. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũguo magongona manyu na marĩa ũngĩrutithia maguta maya ũira wa ma, tondũ kũnete na ngoro theru na meciria matheru, wahoera arwaru matikwaga kũhona. Wamahũthĩra kwamũra nyũmba ndĩkwaga kwamũrwo, wamahũthĩra kwamũra mũgũnda ndũkwaga kwamũrwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ gĩacoka wega na nĩ ngũiguaga, tondũ mũthĩ nĩ Thursday na rũciũ no mũthĩ nĩ Friday nĩ gwakĩa nĩ nginyu thaa thita. Nĩ wega gũcokia kĩũria kĩu ũrĩa kĩhana, na maguta nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũhoti wamo, nĩ magaĩirwo wĩra thĩinĩ wa Biblia, ũguo ndũkahenio nĩ mũndũ. Na to kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩgaĩte maguta, wĩra wa maguta. Johana Mwendwa nĩ arĩtie ũhoro wa maguta, James nĩ arĩtie ũhoro wa maguta, ũguo nĩ marĩ wĩra wamo. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Kei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti. Ndakwambararia tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra na kũtũmenyerera na kũrekereria Roho waku Mũtheru atũthomithie. Twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, tũreganĩte na magongona mothe marĩa marutagĩrwo kusimu na marĩa marutagwo rĩrĩa kwagĩa nduma. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatiga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mangĩruta sadaka ciao thimũ-inĩ ciakwa, ona paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ya kanitha. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya nĩo marĩhaga bills ici, nĩo marĩhaga andũ a wĩra, nĩo marĩhaga internet, nĩo marutaga wĩra ũyũ. Ndũkanareke rũgendo rũmaritũhĩre, ndũkanareke mage hinya kana mathũkio meciria nĩ mũndũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, maiguagĩre tha mũthenya na ũtukũ, marathimagĩre wĩra wao, marathimagĩre thigino yao, marathimagĩre mĩnoga yao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũtikĩreke tũkĩonane thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Bye bye, God bless you.
kiumia kana thabatu. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ akristiano othe. Gĩa na ngoro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthakĩre nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya rũma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩrio honio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu, mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku, mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo. Amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.